TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua,
ũngĩenda. Ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Amen. Muthenya rogoco Ngai anenehe rucini rwa muthenya wa umuthi ndina thayo mwingi wa Jehova ngahonoka na kumenyerwo na kugitirwo ni Ngai. O haria hothe uri wirorero rwa Theophilus Church, rorero rwa Theophilus TV, Ngai wa mwaro kurathima na kwende na gwike maundu mega. Ngetwo mchungaji Dan kuma Theophilus Church itura ria Naikuru. Ndatwarie kiugo kiria gituheaga mwihoko na gatuhe hinya mweru na ni Ngai witu ni aguturathima. No mbere neneke twambe tuhoe. Ngai twagutia twakwambararia twakunenehia ni thengio ni tondu wa ihinda na ndagika ici warikia gutwihokera watuma tugomane giikaro-ini giki. Ngerie kiugo giaku, ndahoya gutongorio niwe, ndahoya kwerekezwo niwe, ndahoya kumenyerwo na kugitirwo niwe, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Ni thiini wa Jeremia ni imwe Igo kiugo kia Ngai kiranjira na kiratwira hwaini wa umuthi. Jeremia ni imwe tukwambiriria o haria muhari wake wa 4 na ni njui tukurathimwo ni Ngai na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku. Jeremia imwe muhari wa 4 kiugo Ngai kiranjira atiriri ni ndumiriri ya Jehova ya nginyereire ngirwo o ona mbere ya itana komba ndaine ya nyokwari no ndakoi ningi ona mbere ya utanoima kou ndainere noguo ndakwamurire ngigutha. Gukinyia hwaini gwi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Ni thengio ni tondu hinya waku niguo watukinyirira na niguo tukinyitie ndagika-ini na ithaa riri. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarira-ini ya mahoya ma hwaini agiguta uhoro wa kuguoyohio thiini waku. Guoya ririkana rikoragwo riri iherithia, guoya ririkana ni thina, no mwiri uyu niguo uguoyohaga. Korwo no tuture muturire wa kiroho ndungimaka na ndungitigira gukuruta na gukumenyithia maria Ngai witu arenda na ithuĩ. No uhote gutorania mbara cia thi utambite gutoria Perigamo na Thuatira na Saride. Ni o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaini. Nao andu acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ ni tugukena na ni tugukwambararia muno Ngai. Twakwenyihiria muno, twakwira wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Guku gwa Theophilus TV, murata wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai
rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Nani njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Lecho wa Kuria. Amen. Gĩthirĩ ũrĩa wa Lecho wa Kuria. Amen. Amen. Na tuoka gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka oro ũyũ. Marĩa tugakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũgakinya tene nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tukĩrĩanĩra, tukĩnyuanĩra na tukiruta magongona
maria Ngai witũ tũharĩrĩirie mũthenya ũcio. Amen. Koguo nikio turagwitira mahoya macio muthenya wa Friday twakorwo na igongona ria gukura marigithathi. Ni ugoka wi hau irigithathi, wi hau na mwana waku na irigithathi, wi na gacoco gaku karigithathi, ni ugoka nigetha tukure marigithathi maitu. Uririkane Jehova Ngai erire Musa ati thiini wa kiugo giake akimwira nyamurira marigithathi mothe ma ciana cia atumia, mwana wothe wa mutumia uria umite nda ya mutumia mwana wa mbere unyamurire marigithathi. Na nikio muthenya wa Friday hindi ya monthly prayers ni Rachel Wakuria twina Bishop John Githiri turagwitira mahoya macio ma mweri mugwanja muthenya wa gatano. Oho tugakuririkania ni igongona ria gukura marigithathi na ugakinya tene. Tukambiriria service kuma thaa 2 cia rucini, ugeta murata nake murata agoka na murata. Wi karibu sana na Ngai tukurathime. Ni njui ni mwaigua na ni mwanyita gukura marigithathi ni kwa Jehova Ngai. Marigithathi ni matĩĩtwo ni Ngai, ona ithuĩ rekei tũtĩe marigithathi maitũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mwana waku nĩ oimagarĩra na irigithathi, nĩ ũgoka ũmũrũgamĩrĩre. Gũtirĩ mũhingo na gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria Ngai atũigue atĩ tondũ mwana e mũrĩmo kana e bũrũri wa nanja nawe wĩ bũrũri wa Kenya, ihoya nĩ rĩkaiguĩka. Ũkũri wa marigithathi nĩ ũgakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ni ugoka tene tukambiria service thaa 2 cia rucini kuria Theophilus Church njia thaa 2 komoko Friday ya mweri mugwanja. Mũgatukora ku. Amen. Magatukora ku. Ukagora ku. Na ni ukagora ku. Amen. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi gwitu ni hwaini ni thaigana ndeka cigana ndagika 10. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Mwe karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai kigongona-ini kia mahoya ma hwaini na twihokeirwo wira uyu nie nawe ni Mwathani. Uguo ni gutiranirira tutiranagirira, ni kunyitanirira tunyitanagirira na nigetha tuhote gutwarithia wira wa Ngai na mbere. O hari uri uigue uiganire ni tondu wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwena-ini wa mutauri witu na ciiko twina Milka Kariuki, producer twina Jethero. Ngai witu amurathime muno inyuothe turanyitanira ni tondu wa wira uria Ngai atuhete. Bwana asifiwe sana. Na ni njui utorania wa Ngai ni ugukorwo uri hamwe na ithui na hinya wa Ngai witu ni ugukorwo uri hamwe na ithui na inyue o haria muri. Wega wa Ngai ugitukinyirira ona we ugukinyirire, ugigukinyirira ona ni uginyirire. Reke nigetha tutwarane hamwe twanirire thi ino yothe tuge we wi Ngai na nduhana ngai cia thi iria cinamagirirwo ni athamaki. We wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, wi Ngai mwihokeku. Twahoya kuhithwo niwe, twahoya kureithio niwe, twahoya kumenyererwo niwe. Tukiambiriria tungata uyu wa mahoya ma hwaini muthenya wa umuthi, Ngai witu itikira kwambaniriria hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gutuigua twagukaira, twaguthaitha ni uguthaithika, na twakuhoya ni ugutuhe, na twaringaringa murango gwaku ni ugutuhingurira. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tuma kiugo giaku gitutongorie, gituteithie na nigetha tukurane mahinda na mathaa.
twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona kĩama, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ũũgĩ ũrĩa wa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
baba weragia Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karuturora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjererie ruo. Mwathani arogocwo muno. Ukihana atia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kũrĩa watinda kana kũrĩa ũrĩ kũhana atia? Gũkũ tũrĩ kwĩna thayũ na twĩna hinya wa Ngai, nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩguo ũgũtorania o harĩa hothe mũndũ arĩ. Tũngĩhoya Ngai atũiguĩrĩre tha na wega wa Ngai witũ ũtũkinyĩrĩre na tha cia Ngai witũ itũkinyĩrĩre. Ndĩna kahoma kanini kanene na ndageria kwĩyugithia ndikũingĩra reverendetwa njĩra kau ti kahoma ga kũgiria mũthuri athia kahunjie. Rĩu ndagĩũka ihenya. Mwathani arogocwo. We kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Ngai witũ agũteithie tũkũrane mahinda na mathaa, tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana kana nĩ Isaia kana nĩ ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mathaya, atĩ mũrwaru na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirĩ ũndũ rĩu marakũrana, matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Mũrwaru, ndirahũgĩ na thũngũrũrũ nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. Icio nĩ nyoni, na ngwĩraga nyoni cika mũtwe kaigana ũguo. Nyoni cika mũtwe kaigana ũguo, ona gatikoragwo kaigana gakunĩko kamwe ga kamera ĩno. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwageria mũno. Delcas Gitau, Jeremia 8. Waithĩra, Jeremia 8. Bwana asifiwe sana. Nĩ Mũndĩritũ, Jeremia 8. Kwambĩrĩria harĩa 7 nĩguo tũrerwo. Bwana asifiwe sana. Tatwandĩkire ũrĩa ĩroiga woro-inĩ, Jeremia 8 ĩyo 7. Ndĩmwĩraga nyoni icio cika mũtwe kaigana ũguo, nĩ kamũtwe kanini mũno. No nyoni icio nĩ ikiraga ikarora, ikona bũrũri ũyũ ũrorete kũgĩa ng'aragu, bũrũri ũyũ ũrorete kũgĩa riũa, bũrũri ũyũ ũrorete kũgĩa riũa. Na gũkũ twarora, ngano nĩ hingĩrĩtwo makũmbĩ nĩ ene mĩgũnda kana nĩ arĩmi. Ngano, mbembe, mboco nĩ igethetwo na ikaigwo makũmbĩ, na ithuĩ tũtwaranaga na imera. Nĩ tũgũthama tume bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ na ngano nyingĩ, mwere mũingĩ, mũhĩa mũingĩ. Ningĩ nakuo kũu watua gũcokio makũmbĩ-rĩ, ningĩ tũthame tũcoke mwena ũyũ ũngĩ. Mũrwaru na ndirahũgĩ
nĩ nyoni, ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama, nĩ ikũranaga hĩndĩ ya ng'aragu. No andũ akwa matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Nyoni icio cũcũ wa njoka mũrwaru nĩ nyoni mũĩ mũno, nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ maciũĩ, na tamaka cina matũ ma kũigua na ciina discerning spirit ya kũdisani gũkũ tũrĩ kwĩna ng'aragu, gũkũ tũrĩ kwĩna thĩna, gũkũ tũrĩ kwĩna gĩkuũ. No mũndũ mũgima wĩna mũtwe mũnene tani na matũ merĩ, maniũrũ merĩ, maitho ma kuona na nginya hakiri na rũrĩmĩ ndireciria, nĩ ũgwati. Ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hĩndĩ ya gathano nĩ ngũbatara kabuti, nĩ ngũbatara burana nditũ, nĩ ngũbatara nguo cia heho. Tarĩu mabũrũri macio mũrĩrĩ, Ngai witũ nĩ amũteithĩtie, nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ya summer na hĩndĩ ya winter. Ũngĩtũngana na mũndũ wĩhumbĩte hĩndĩ ya winter ta hĩndĩ ya summer, ona nĩ mũroraga merĩ. Gũkũ gwitũ no twĩhumbe ũguo tondũ rĩngĩ okorwo nĩ kĩndũ ta mbuti cia atumia ciĩ goro, na harĩa mũtumia save agũra tũbuti tũrĩa tũkinyaga haha ũguo na kabuti nĩ December-inĩ, ũguo kĩratũ kĩu kĩamũkinyĩrĩra January, na tondũ nĩ arenda gũcaini na kĩo no egũgĩkĩra we January ona kũrĩ riũa, mbuti iria ndaihu cia heho. Kabuti kau gationekaga mũno, na harĩa wahota gũkagũrĩra twendaga kũmenya kana nĩ summer kana nĩ winter. Ndĩraria ũhoro wa bũrũri witũ wa Kenya, koraga tu we mũndũ nĩ agekĩra tu, na kwĩna riũa ekĩra kabuti kau tondũ nĩ kerũ, ekĩra tũbuti tũu tondũ nĩ twerũ. No reke hũthĩre andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, aingĩ ao nĩ makũranaga hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya riũa, na nĩ tũmenyaga nĩ mũĩ, tondũ nũngĩrora profile picture-inĩ cianyu nĩ mũtwĩkagĩrĩra, ũkona mũndũ ũyũ ira na ararĩ na bethiti na shati theri ũmũthĩ ena kabuti na ngũbia ũkona nĩ egita heho. Ariũ na aarĩ ithe witũ, arata a Ngai, andũ nyendete mũno, andũ makũranaga mahinda na mathaa, na andũ metigĩrĩte Ngai, Ngai nĩ akũhe roho wa gũkũrana, Ngai nĩ akũhe roho wa gũkũrana mahinda na mathaa. Ũmenye hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ya kũrĩa kana nĩ hĩndĩ ya kũnyua, nĩ hĩndĩ ya kwĩrega kana nĩ hĩndĩ ya kwĩyonania, nĩ hĩndĩ ya kwĩhitha kana nĩ hĩndĩ ya kwĩyambararia. No nyite wega, nĩ hĩndĩ ya kũrĩa kana nĩ hĩndĩ ya kũnyua, nĩ hĩndĩ ya kwĩraha kana nĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia, nĩ hĩndĩ ya kwĩhitha kana nĩ hĩndĩ ya kwĩyonania. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Rũgendo rwa Isiraeli nĩ rwaritũhaga
tondu marituhagira nginya Musa no ni tondu matioĩ njĩra. Nĩũĩ korwo nĩ moĩ njĩra ĩrĩa mekũgerera, amwe mangĩgakinyĩte ta ira, acio angĩ mangĩakinyĩte Thursday, acio angĩ mangĩakinyĩte Friday, tondu nĩ moĩ njĩra. No njĩra cia matu-inĩ ti igĩrĩ, njĩra cia matu-inĩ nĩ ĩmwe. Na rũgendo rwa Isiraeli rwahanaga rũgendo rũrĩa tũnyitaga tũgathiĩ tũrorete mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo barabara nĩ ĩmwe, mũkinyũkĩrie nĩ ũmwe, mũthiĩre nĩ ũmwe, no mũnyaka, na tũtige kũhũthĩra mũnyaka tondũ tũrĩ andũ a Ngai, no kĩrathimo kĩarĩ atĩ Ngai nĩ arĩ hamwe nao rũgendo-inĩ rũu. Ngai nĩ arĩ hamwe nao rũgendo-inĩ rũu. Matũũra nĩ megũkira ihoru, makaunti nĩ megũkira ihoru, bũrũri nĩ ũgũkira ihoru, no arĩa marĩ rũgendo rwa matu-inĩ matiĩtongorio nĩ ihoru. Na tondũ Ngai ũyũ nĩ ũiguaga na nĩ ũthaithĩkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ, no tũhũthĩrie rũgendo. Bwana asifiwe sana. Mwina maitho ma kuona na mũtirona, mwina matũ ma kũigua no mũtiraigua. Ngai akĩaria na Ezekieli akĩmwĩra, mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na maraga kũigua nĩkĩ? Tondũ matũ mao maiyũrĩte ũremi, matingĩigua Ngai. Maraga kuona nĩkĩ? Tondũ maitho mao maihũrĩte ũremi, matingĩona wega na ũtugi wa Ngai, na matingĩkũrana ũgwati wĩ harĩa, matingĩkũrana irima rĩenje na irima ithike, matingĩkũrana mũtaro wĩ maĩ na ũtarĩ, mũtaro wothe mawĩtaga rũĩ. Ngai witũ arotũririkana, Ngai aroririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, na wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Na Ngai akĩhitha kĩgongona gĩake, onawe akũhithe hamwe na nyũmba yaku, onawe agũtwaranĩrie hamwe na nyũmba yaku, onawe akũhithe tondũ nĩ agũthurĩte na agakwamũra. Bwana asifiwe sana. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, ta wĩcirie wena nĩguo nginya wĩ mũthomu, wena nĩguo nginya ũyũ ũhoro wa gũthoma rĩera, no ihinda rĩrĩ nĩ ũkĩrĩtwo nĩ ndirahũgĩ, nĩ ũkĩrĩtwo nĩ mũrwaru, nĩ ũkĩrĩtwo nĩ cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, Ngai witũ aroiguĩrĩra mũtumia wakwa tha na ciana ciakwa,
Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, no ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mwana witũ wa kĩroho. Ngai witũ arokũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Take tuingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 12 na no ngũkũririkania maandĩko maya, na no tũgũthoma ibuku rĩu ndathoma rĩa Jeremia. Mwanjĩra nĩ Jeremia, nĩ inyuĩ mwanjĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12 kwambĩrĩria 1. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga, na mena matũ ma kũigua no matiguaga, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩcoka ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ũtũũranagia na andũ a kĩruka kĩremu, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga. Maitho maya maraga kuona nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũremi witũ, tũkahana ta tũhumbĩtwo maitho, nĩ tondũ wa mwĩtĩo, na nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga maitho mage kuona nĩ tondũ wa andũ kwenda kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũinamĩrĩra Ngai. Andũ aingĩ metĩkagĩra kũinamĩrĩra mũndũ tondũ ena ngumo, ena hinya ihinda rĩu, ena igweta ihinda rĩu, nĩwe chairman wa kambuni fulani ihinda rĩu, nĩwe CEO wa kambuni ya gwacũhia mĩtĩ ihinda rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩinamagĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa powers ciaku. No andũ arĩa marakũinamĩrĩra magakwatia hingũku maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ mena maitho, arĩa mena maitho ma kuona no mationaga, na mena matũ ma kũigua no matiguaga, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩremu. Gĩkĩ nĩ kĩruka kĩremu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, ũtũũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu. Na kĩruka kĩremu ũmenye nĩ kĩendete gũita thakame. Kĩruka kĩremu ũmenye nĩ gĩtuaga, nĩ kĩhoyaga Ngai wa igũrũ. Kĩruka kĩremu ũmenye nĩ gwĩtua gĩtuaga nĩ kĩhonoki, no kĩremagĩra Ngai wa igũrũ. Kĩruka kĩremu ũmenye nĩ kĩinamagĩrĩra mĩhianano, kĩhithĩte no kĩambararagia mĩhianano, no gĩkehitha maitho-inĩ ma mũndũ tondũ nĩ kĩruka kĩremu, gĩgetua kĩambararagia Ngai wa Isiraeli. Ũguo nĩguo kĩruka kĩremu gĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na yo gakĩrwo tondũ nĩwe mũrũ wa mũndũ rĩ, maitho maku matirona, thamiri yaku ĩ muoyo. Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia, nĩgetha Ngai ahe roho wa gũkũũrana, na inyuĩ Ngai amũhe roho wa gũkũũrana. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ ũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama, tahe munĩko, umie indo ciaku nja mũthenya barigici, magĩkwĩonagĩra na maitho mao, nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ, o magĩkwĩonagĩra, no gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ a kĩruka kĩremu. Ngai arondeithia na agũteithie. Mũrĩmo ũyũ ũngĩkagĩa ũru, nĩ ũkaringa mũrĩmo ũyũ ũngĩ.
onaguo gĩkagĩa ũru nĩ ũkaringa mũrĩmo ũcio ũngĩmariganĩtie naguo. Onaguo gĩkagĩa ũru ndwĩringa mĩrĩmo ĩtatũ, ndwĩringa mĩringo ĩtatũ. Jesu atagĩrĩte kanitha. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, twĩ mahinda-inĩ ma mũtino, twĩ mahinda-inĩ ma mbugĩrĩrio, no nyite mũno twĩ mahinda-inĩ ma maithori. Maya ti mahinda ma andũ kwambararia mĩtwe, maya ti mahinda ma andũ kwĩonania, maya nĩ mahinda ma andũ kwĩnyihĩria Ngai, na Ngai atuĩke wa gũtũhitha mũno. Bwana asifiwe sana. Tajira Jeremia wegeha ariyo na reithe witũ. Mũnjĩrire nĩ Jeremia cigana? Jeremia 8. Nĩguo mũnjĩrire andũ Ngai. Jeremia 8:7. Nĩndona mũtinahenia Ngai amũrathime. Nĩndona nĩ mũmenyire nĩ ha maandĩko marĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kanitha wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, neno nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ andũ othe arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na kũrĩ arĩa Ngai aitĩrĩirie maguta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 8, maandĩko maya nĩ njũĩ nĩ ũmoyo no mathomaga ũhingĩte maitho, nĩ njũĩ no kũmaerewa wega kũngĩra, no hwainĩ wa mũthĩ moka me ndũmĩrĩri yaku gũkũririkania nĩ kwandĩke. Jesu eraga Saitani nĩ kwandĩke nĩ agathara ikake, na Saitani akamwĩra nĩ kwandĩke. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩkinyaga ũkaingata Saitani, tondũ maũndũ marĩa mothe ũĩ nĩoĩ, na ũmenye nĩ atũraga igũrũ, no Saitani ũngĩmũingata nĩ athiaga, ndaregagĩra gwaku. Ũguo nyite tofauti, unyite tofauti ĩno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩoĩ maandĩko, na nĩoĩ maandĩko mothe, na nĩegũkwĩra nĩ kwandĩke, nawe ũkamwĩra nĩ kwandĩke. Ona maandĩko ma ũgitĩri ndaimono nĩ ciũĩ, ona maandĩko ma gũthinĩkania thũ Saitani nĩ imoĩ, no Saitani wĩna hinya wa kũmũingata. Thiĩ ndiga Saitani, njikare na ũrĩa njũĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Arĩithi a ng'ondu, tigai gũtũtererwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, tigai gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Maandĩko maroiga ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Rĩrĩa mũgeciria gwĩ thayũ nĩguo mbĩrĩra ikuongerereka. Cia arĩithi, cia andũ marĩ gatũ, cia andũ marĩ igweta, rĩrĩa mũgeciria gwĩ thayũ, rĩrĩa mũgeciria gwĩ gĩkeno, ona rĩrĩa mũgeciria nĩ mwahaica gathũrũ mũndũ ka hekarũ, muone tarĩguo mwagacĩra mũno. Arĩithi nĩguo thĩna ũkũneneha. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, na nĩ niĩ ndoiga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Rĩrĩa mũgeciria nĩ thayũ kũrĩ, njiguaga andũ ana kũrĩa gwa Stephen Muguti makiuga when the deal is too good.
ndaiguire makiuga ona andũ na kũrĩa ũguo na kuguo kwa arĩa Kamau no moigaga ũguo arĩa makiaragia gĩthũngũ kĩega gĩthaka. Think twice. Bwana asifiwe sana. Kanitha ndũmenyagĩrĩrwo nĩ athamaki, ũmenyagĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Kanitha ũmenyagĩrĩrwo nĩ evangelist, kanitha ũmenyagĩrĩrwo nĩ pastor, kanitha ũmenyagĩrĩrwo nĩ apostle, kanitha ũmenyagĩrĩrwo nĩ bishops na archbishop. Kanitha ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki. Kanitha wĩ moko-inĩ ma arĩithi arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Nĩ angĩ ao metirwo marĩ ithaka-inĩ, angĩ ao metirwo marĩ mĩgũnda-inĩ, aingĩ ao tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ, aingĩ ao rĩ ona matiũĩkaine, no igũrũ nĩ rĩmoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti-itherũ mũrwaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Ona rĩo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. No andũ akwa, andũ au, andũ akwa, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Na magakũrũmbũia matuĩro ma cira wa Jehova nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na ngumo. No ũyũ ũrĩa ũngĩ na no ta ũyũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo kĩratũma twage kũrũmbũia matuĩro ma cira wa Jehova. Nĩkĩo kĩratũma twage kũrũmbũia matuĩro ma cira wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Meke ario nĩ turaga. Na Jesũ agĩũka kwaria makĩgongona-inĩ nĩ kĩoragirwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Makĩmweheria. Tondũ athĩnjĩri Ngai aya matũraga nacio nje kũu no itiahonaga. Matũraga na atumia marwarĩte mahu ma mũthuthuma no matiohoragwo mahu-inĩ macio. Matũraga nacio nje na ithua no itiathiaga. Na magongona no marutagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na no mehingaga merĩ kiumia. Na no marutaga icunjĩ cia 10, no marutaga terere na thu na makahotha mĩhothire yagĩrĩire. No Jesũ oka akĩeheria thu, akĩeheria icunjĩ, akĩhanda thakame yake, akĩohora arĩa mohetwo ona marĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Na arĩa marĩ nja ya itũũra akĩmaruta nja ya itũũra, akĩmahonia, akĩmatheria, akĩmera cokai nyũmba-inĩ ya Ngai mũthiĩ mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na kĩrĩa mũcoigĩte gĩkarutagwo tondũ nĩ gĩa kĩgongona mũrute na mwathĩke. Bwana asifiwe sana. Arĩa me kũrĩa thĩinĩ na wonje wotumumu wonja wa mwĩrĩ Jesũ akĩmohorera kũu. Angĩ marĩ o kũu magĩcokio mĩciĩ nĩ wonje. Bwana asifiwe sana. Ta ũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wambũrĩirwo mabati aharũrũkio ũguo. Jesũ kĩgongona-inĩ nĩ moĩ wega ũrĩa kĩgongona kĩu gĩakĩtwo. Marĩ na thiri ya ũrĩa nginya mabati macio mahũrĩirwo. Na tondũ arũgamire aharũrũkirio harĩa Jesũ arĩ, akĩmwĩra nĩ woherwo mehia maku, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. O kũu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kũrĩa wonje watũrĩte, kũrĩa mĩrimũ yatũrĩte, kũrĩa wathe watwarĩte, aingĩra kuo ndathira nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai to gũtigwĩkaga ona ũmwe waringĩirwo kĩama. Gũtirĩ mũthĩnjĩri ona ũmwe ndathoma njiguaga waringĩirwo kĩama nĩ Jesũ Kristo, tondũ nĩ makĩũĩ
tondu nikiamerire mundu mugima ndabataragio ni muthondekani. Njukite gucaria na kuhonokia kiria kiurite na kiria kirutururitwo thiini wa kigongona-ini kia Baba. Bwana asifiwe sana. Na kiria kirutururitwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai, kiria giciaritwo ni mwiri na kiria giciaritwo ni roho. Kuri mahonagirio mikira-ini ya njira na kuri mahonagirio hekalu thiini. Njira ndiarumanaga na njira ndiatetanagia. Batimaya ciahingũrwo maitho, gutiri andu aria mari nao raini-ini manegenire. No mwarĩ wa Ibrahimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18 ahonerio kigongona-ini, kigongona gikinegena, athinjĩri Ngai makinegena, Afarisai na andĩki marũa na Ahumenayo na Sadukai othe magiũkĩrĩra Mwathani, makĩwĩra kĩrĩndĩ, makĩaddress kĩrĩndĩ Mwathani arĩ hau, menyagai mĩthenya 6 ya wĩra nigetha mũgokaga kũhonia ũyũ na mũgatheria ũyũ. No mũthenya wa Thabatũ nĩ ũtĩĩo. Jesũ akĩmwĩra naniĩ nĩ nguga ũndũ, no wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta. Mwathani arogocwo mũno. Age kũmĩruta na ndigiri nĩ yake. Thabatũ rĩ, na mwene Thabatũ rĩ, no mũnene. Athĩnjĩri Ngai meciragia nĩ wene Thabatũ nigetha matwarirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndibei ndũrũ. No ĩgĩkorwo Thabatũ nĩ ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na Thabatũ nĩ ya gwĩkaga wega, Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Legion yahonio gũtianegenirwo gĩthaka, no kĩonje kĩahonio nĩ Paũlũ kĩaingĩra kanitha nĩ kwanegenirwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩa kũrũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Athamaki nĩ marekwo maathane, kanitha nĩ ũrekwo mathiĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ho, union emwe, mimi si yuko. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ho. Nĩ ihinda rĩa gũtuĩria na kũrũmbũiya matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Mikaya wa Imura, na ndĩmũhete ũhoro ũcio ihinda iraihu. No andũ mena maitho ma kuona na matirona, nĩ andũ mena matũ ma kũigua na matiraigua. He hĩndĩ ĩgũkinya tũthimũre thimo. Bwana asifiwe sana. Na he hĩndĩ ĩgũkinya twarie na thimo. Na ngĩmũhe rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ũrĩa aragia agereire. Ngĩmũhe rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Isaia ũrĩa ũhoro wake ũtariĩ na mwarĩrie wake ũtariĩ. Ngĩmũhe ũhoro wa Danieli ũrĩa mwarĩrie wake ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Inyuĩ mũkoiga gĩthomo kiuma kĩega nĩ ũtũrathimaga Bishop. Bishop mareke ngwĩre ma ũtũrathimaga. Ũtũrathimaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndona tũmaĩ twakwa nĩ tũkũhora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũmbũiye matuĩro ma ciira wa Jehova. Tũkũrane mahinda na mathaa, tũkũrane mĩthenya na matukũ na mĩeri na mĩaka. Bwana asifiwe sana. Na tũkũrane maũndũ mothe tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Nĩ ngwarĩrĩria thamaki ũyũ ihinda rĩrĩa njĩtĩkĩrĩtio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwarĩrĩria kiugo gĩkĩ ihinda rĩrĩa itegũkorwo ndĩmũnyite mũmero.
Ni ngwanĩrĩra njuge Jesu nĩ mwathani. Nĩ homa, ndũrĩ ndahota kũnyitwo mũmero nĩ homa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ezekieli akĩrwo mũrũ wa mũndũ, andũ ona wona magĩgũthekia nĩ kĩruka kĩremu gĩkĩ. Andũ ona wona ũgĩtwarana nao nĩ kĩruka kĩremu. Rekei tũgĩe na maitho ma kĩroho. Rekei tũgĩe na matũ ma kĩroho. Rekei tũgĩe na muonero wa maũndũ wa kĩroho. Ndiarĩ mwega, ona rĩu ndirĩ mwega, no ndikũhĩngĩcithania mĩraini ya Biblia. Ona ndahĩngĩcithania mwĩrĩ ũyũ wakwa, mĩraini ya Biblia ndikũhĩngĩcithania. Bwana asifiwe sana. Nĩngũthoma na njuge ũrĩa ĩrĩ na ũrĩa ĩtariĩ. Na wega wakwa wethwo ndũngĩoneka, no wega wa kiugo gĩkĩ wethwo nĩ ũkuoneka. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũraini ũĩ mũno. Kamũraini rĩu ona ndũthomithagia andũ, nĩ wakamenyerire, ona andũ aku makoigaga ũguo ta poem. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ mũrũaru wĩ rĩera-inĩ nĩ ũmenyaga ihinda rĩaguo rĩa gũthama. Bwana asifiwe sana. Onayo ndirahũgĩ na thũngũrũrũ ona cũcũ wa njoka ikamenya ihinda rĩacio rĩa gũcoka. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Nĩ ũramenya nĩ ũgakua, nĩ ũrona tũgũtũra thĩ. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na ũndũ ũrĩa ũhotaga ngoro ĩno yakwa nĩ kũmenya ndwĩtũra wabici. Tau niĩ ndingĩtũra wabici ĩno ya Bishop. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ona ndageria gũka nyitĩrĩirwo haha kũreme. Nĩ ũkũrũ. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya Ngai akweherie akwĩre abodhi retire we. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tũtigakĩrwo nĩ nyoni ici. Nĩ wega tũtigakĩrwo nĩ thũngũrũrũ, nĩ kanyoni kanini mũno. Nĩ wega tũtigakĩrwo nĩ cũcũ wa njoka. Nĩ wega tũtigakĩrwo nĩ ndirahũgĩ. Ona nĩ wega ndũgakĩrwo nĩ nyoni ya mũthemba o wothe. Andũ arĩa marĩithagia ngũkũ, na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ, icagi-inĩ ona rĩrĩa wanarĩithia ngũkũ, arĩa me mĩgũnda mĩnene, na nĩ kũrĩ andũ ega ona matarĩ mĩgũnda mĩnene mariganĩtie na neighbor matanegenaga nĩ ũndũ wa ngũkũ kũingĩra mĩgũnda-inĩ kwao. Ngũkũ ĩyo wamĩhingũrĩra o gĩthaa kĩrĩa ũmĩhingũragĩra gĩa thinacara na nuthu, ũmĩhingũragĩra ĩgathiĩ ĩteng'erete harĩa ũmĩigĩire maĩ kana ĩrorete na kũu mũgũnda-inĩ. Ngũkũ ya gwaku mũciĩ, tondũ no ũkĩrigwo nĩ ndirahũgĩ nĩ ndũ, no ũrigwo nĩ cũcũ wa njoka nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. No ũrigwo thũngũrũrũ nĩ ndũ.
ngũkũ ĩyo ĩgathiĩ ĩkorũra ĩgatinda ĩkĩhuria ndĩraria ũhoro wa ngũkũ cia kĩenyenji tondũ nĩ cia Ngai. Ĩgatinda ĩkĩhuria mũthenya mũgima. Ngũkũ riũa rĩgĩthũa igĩkinya thaa 9 nĩ hũraga roundabout, ĩgoka ningĩ ĩkĩhuragia, ĩgĩthambaga mathagu na tĩri, ĩgĩkũngũyagia kũrĩa yatinda, ĩgĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Igĩkinya gĩthaa gĩa thaa 10:30, thaa 11, ĩkoragwo hau hayonja hau, ĩkĩriaria hau. Bwana asifiwe sana. Ĩgakorwo ĩgĩthiũrũrũka hau. Ngũkũ ĩyo na nĩwe ũthiaga ũkamĩhingũrĩra mũrango na andũ mĩingĩragia. Cigĩkinya thinacara, ĩkanyua tũmaĩ twayo. Tiwe ũmĩingĩririe, no nĩwe ũmĩrutire. Nowe ũthiaga kũrũthĩrĩria kana ngũkũ nĩ ĩcokire kĩaga. Ũgakora ciĩkuo. Ũkaigua no kagũkũ kamwe karĩa kagũrũki gatarĩ karetĩkĩra kũingĩra. Nĩko gekwambia gũtengerio kũu nĩ ciana. No iria horeri cingĩrire na ciakinya kiugũ-inĩ kana kĩaga-inĩ. Tondũ nĩ irakũrana nĩ kũrorete kũgĩa nduma. Nĩ irakũrana nĩ kũrorete kũgĩa ũgwati. Ĩkaingĩra kĩaga na ĩkahurũka. Na ũgathiĩ ũkarũthĩrĩria kana nĩ nyingĩru, ũgacokia kamũrango gacio. Ũguo na ngũkũ no njũgĩ. Ikamenya gwĩgũkinya thaa 11 wa mbere nĩ kwambagĩrĩria kũgĩa kaheho. Rĩera nĩ rĩambagĩrĩria gũcenjia. Na rĩu ningĩ gwĩgũkinya thinacara, niĩ nyendaga gũkorwo thiĩte gũthura kamũtĩ karĩa ngomagĩra handũ hega. Na arĩa marĩithagia ngũkũ cia kĩenyenji nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Ona nĩ ũtaraga ngũkũ ciaku kũringana na ũrĩa ikomaga. Ĩrĩa ikinyaga tene nĩ yũĩ position ĩrĩa yoyaga. Na nĩ ngũkũ. No andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Tũtirakũra na mahinda na mathaa. Tũreciria hĩndĩ ciothe nĩ tea time. Asa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ gũthaitha Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩneana kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũthaithana. Ihinda rĩa magongona ma thĩnjo. Ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Na ti ihinda rĩa kwĩyambararia. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Nderwo na ihingo ya kũrekia itumbĩ yũkaga ĩkarekia gacoka ĩgathi. Na nĩ ũĩ harĩa ĩrekagĩria. Nĩ kũrĩ cigagĩrwo karaĩ ga cuma ikarekeria hau. Na kũrĩ ciaragĩrwo mahuti thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Matũ maku reke maigue. Na maigua rĩ, ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Maitho maku reke mone. Na mona rĩ, ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ũgatua itua rĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha mũno. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ no tũratwarana kana nĩ tũkomire. Ndio hĩndĩ kĩritũhaga mũndũ akona kaba ngomete ngore nĩ gĩthirire. Hĩndĩ kĩritũhaga ũkona kaba ũkomete ũkore nĩ gĩthirire. No mathaa matakinyĩte thaa 4 ndũgakome. Tondũ ũkũngora haha. Tathikĩrĩria ũigue
Isaia 1 kamũra-inĩ ga 3. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai, mũtikĩandĩke ameni nene nĩgetha amenye tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Isaia 1 kamũra-inĩ ga 3. Ndegwa nĩyũĩ mweneyo, ona ndigiri ikamenya mũharatĩ wa mũmĩathi. No Isiraeli ndarĩ ũndũ woi, andũ akwa maticũranagia wega wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ Isaia. Ngũcokerera rĩngĩ. Ndegwa nĩyũĩ mweneyo, ona ndigiri ikamenya mũharatĩ wa mũmĩathi. No Isiraeli ndarĩ ũndũ woi, andũ akwa maticũranagia wega maũndũ. Amen. Nĩgetha ũmenye harĩa tũrĩ twĩ Isaia 1. Ngũthomera Isaia 1 verse 1. Maya nĩmo maũndũ marĩa maguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makoniĩ Judea na Jerusalem, matukũ marĩa Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia mathamakaga Judea. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 2 na ũthikĩrĩrie wega. Atĩrĩrĩ inyuĩ matu mairũ, tathikĩrĩriai. Ona we thĩ-rĩ, tatega matũ, nĩgũkorwo Jehova nĩwe oraria. Niĩ-rĩ, ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria, na ngacirera nacio ikanema. Atĩ niĩ ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria, nacio-rĩ ikanema. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrĩte na nĩ mũnyuĩte ariũ na arĩ ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mwana mũremi. Ndũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mwana gĩtaigua, na mwana ũtaramenyania maũndũ ũrĩa mahana. Bwana asifiwe sana. Ndegwa nĩyanagĩria mweneyo. Ndegwa nĩyanagĩria mweneyo. Ndigiri nĩmenyaga mũharatĩ wayo, ona yakuithio mũrigo nĩmenyaga. No ndĩrĩkĩrĩrwo nyeki harĩa na njĩkĩrĩrwo maĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. No Isiraeli ndarĩ ũndũ woi. Bwana atukuzwe. Ndegwa nĩmenyaga mweneyo. Ndigiri nĩmenyaga mũharatĩ wayo. Ndegwa ĩngĩkuona arĩa manarĩithia na arĩa marĩithagia nĩkwanagĩria. Ona mũtumia nyũmba akamenya ũcio nĩ ithe wa Kamau woka, ũcio nĩ ithe wa Gĩthirĩ woka. Ndegwa ĩyo yanagia ũguo yamuona. Ona ngui nĩkũgaga, na ngui ũkaga ĩgũtũngĩte kũrorete moko, kana nĩ ũkuĩte mahĩndĩ kana kanyama. No athuria rĩu Ngai atũteithie, tondũ tũingĩraga nyũmba ũguo moko matheri. Ona ngui nĩbataraga ihĩndĩ ĩgĩgũthaga na thome. He mũthuri wathomithagia ũhoro wa nyamũ, mũrata wakwa mũno, anjĩraga ingĩcera gwaku ta rĩu njere gwaku,
ona ngore kwĩ ngui njũru mũno, ngui iria itahutĩkaga. Ngorwo ndĩna nyama nuthu, cikorwo nĩ ngui 2 kana 3. Niĩ njoe gĩcunguruma kĩa nyama njikĩrie ngui ĩno na nĩ njũru nĩ irĩanaga. Cigũikara ikĩndirikanaga ihinda rĩa mĩeri 3 kana 4. Mĩeri 3 kana 4 no thiĩ na ikona ũyũ nĩ ũrĩa tũheaga nyama. Ĩno ti thũ itũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ndegwa nĩ ũĩ mwene yo, ona ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wa mũmĩathi, no Isiraeli ndarĩ ũndũ woĩ. Andũ akwa mũtiĩcũranagia wega maũndũ. Andũ a Ngai nĩtũgĩe na ihinda rĩa gwĩcũrania. Nĩtũgĩe na ihinda rĩa kwĩyũria ciũria. Nĩtũgĩe na ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩe na ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai. Tondũ maũndũ maya tũraria maguũrĩirio mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia, mũrũ wa Amozu. Makoniĩ Judea na Jerusalemu. Na nĩ matukũ ma thamaki aya, Jothamu na Ahazu na Hezekia, rĩrĩa mathamakagĩra Judea. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, ta thikĩrĩriai. Onawe thĩ-rĩ, ta tega matũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũraria. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ ndũire heaga ciana irio cia gũcikũria na ngacirera nacio ikanema. Ndũire heaga ciana irio cia gũcirera, cia gũcikũria nacio ciana ici ikanema. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ? Nĩ mũraigua kana nĩ mũkomire? Wakoma nĩ faini. Ndakuona wĩ toro hanini ũguo nĩ faini, tiga ũguo ũrahana ta ũracũnga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ tũrigĩtwo nĩ mũharatĩ wa mwathi witũ Jesu Kristo, ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo. Nĩ tũriganĩirwo nĩ mũtharaba wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũriganĩirwo. Tũtirakũrana. Ndatareke ngwĩre, nĩ ũrĩ wamenya ndigiri ndĩrĩanagĩra hamwe na mbũri kana ndegwa. Ndigiri ĩrĩagĩra mũharatĩ-inĩ wayo. Tiga ũmenyerire gũcitukania kuma tene. Ndigiri ĩrĩagĩra mũharatĩ-inĩ wayo. Na ndigiri nayo ndĩirigagĩrwo ta ng'ombe mũno. Ndigiri ĩno ũngĩthiĩ wĩkĩre karũrigi ũguo, ũnyite kamũtĩ hau na kangĩ haha, wohe kauthi gatune, ndĩkĩraga hau. Ndĩkĩraga hau. Bwana asifiwe sana. Ndiumaga hau. Ng'ombe ĩtagararaga nginya rũgiri, ĩkoina ndegwa. Ndigiri yohagwo na kanyamũ kanini mũno, to nĩ horeri. Ĩkora thakana nyamũ ĩrakuua mwathi Jesu, katarĩ nginya yonanie mĩtugo mĩega. Ndegwa ĩkiunaga kiugũ na ĩgathiĩ na ĩgethekaga. Ona mori na mũrukĩ ĩkiumaga na ĩgathiĩ gwetha ndume. No ndigiri, ta nĩ ũrĩka experiment na ĩmwe yanyu. Ona ũngĩoya kanyamũ kaigana ũguo karamu gaka, wohererie karũrigi haha na kangĩ harĩa, ndigiri ndiumaga hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ njathĩki. Na mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũhũragwo, nĩkĩo wonaga ĩkĩrumia ũguo. Ndũkanorie hũragwo nĩkĩ?
Bwana asifiwe sana. Ihuragwo tondu ni njathiki, ihuragirwo wega wayo. Na ni Saitani ugeragia kurwa na ndigiri. Saitani akimira we niwe watumire Jerusalemu kuingirwo na ndatuite Jerusalemu riuraganiro. Na ucio ni utuiria wakwa ndukanoige ni handu handikitwo. Bwana asifiwe sana. Saitani niwe utonyaga thiini wa muriithi wa ndigiri. Ni daimono ikoragwo ikihura ndigiri. Onogero andu aria mahuraga ndigiri muno makoma hana ta matigite itheruka rimwe nginya no cio waku kwanyu. Na aria mahuraga ndigiri muno magacicunura maturaga na thina no wohorirwo kioho-ini kiu. Kwanja urabatara kuruta igongona tondu uhuthagira kindu uru kiahuthirirwo ni mwathani witu Jesu Kristo. Saitani ni aiguire ruo muno na ndigiri kuhuthirwo tondu korwo Jesu ahuthirire mbarathi tutingeragia ni anene aya, tutingeragia ni athamaki aya. Mbarathi ciakuaga Pilato no Jesu kwa akimenya ni ngunyiha njikarire njao-ini ya ndigiri. Nayo ndigiri makigio thu na murimi kuma hindi iyo no andu matimenyaga. Tageria gwika research ya ndigiri. Bwana asifiwe sana. Wi thiini wa roho mutheru inyihagia muno. Negiguruka egukuruma ne kuhiuria ungimihatiriria muno. Ni moko maigiragwo ni daimono. Ndigiri ituraga eherithikaga kuma yakuwa mwathani no ndakwira ndikoragwo na thina. Ni roho muru ingiraga thiini wa murimi uturio nyariraga ndigiri tondu ni yaingiririe mwathani kuria Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ari na rithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ndigiri niramenya muharate wa mumiathi. Ndegwa yo na mwene yo ni yanagia. Ne kamenya uyu niwe unguragira mbureni. Uyu niwe uheaga nyeki ya hei. Uyu niwe wathanaga njikirirwo mai. Ndigiri agatiga niwe ikoragwo igukuinira na gikuhe mathina mayo. Adamu ari muhe uge muingi muno wa gukurana nginya thauti cia nyamu. Bwana asifiwe sana. Ehu ni ikoragwo igikukunguia gikwira guku mwathi wakwa ndite muno muthi. Ni umenyaga mukayo wa nyamu icio wa kuhuta na wariria ciihunu. Ona ukiugaga ni mundu yaigua ni ithe wa ng'ania yaigua. Ni kimani wa igua tondu niwe uciroraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuhe ugi na arotuhe umenyo. Ngai ni atuteithie turi kanitha wa Ngai na tuikare ta kanitha. Tuikare ta kanitha. Athuri a Ngai muikare muri athuri a kanitha na muri andu a Ngai. Atumia taguo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Inywe matumairo tathikiririai ona we thiri tatega matu ni gukorwo Jehova niwe oraria.
nigukorwo Jehova niwe urathamaka, nigukorwo Jehova niwe uratwariria. Ati ndegwa ni uwi mweneyo, ona ndigiri ikamenya muharate wa mumiathi, no Isiraeli ndari undu woi. Isiraeli ndari undu woi. Andu akwa matiicuranagia wega maundu. Uraga gwicurania niki muru na mwari wa ithe witu? Uraga gwicurania niki? Uraga kwiyuria maundu niki? Ndugetikire gwiciririo ni mundu, wiciria riwe. Ndugetikire gwiciririo ni mundu, wicirie ariwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Tareke tuigire kamuraini ga kana thiini wa Isaia 1, Isaia chapter 1 verse 4. He kai mwirurire rwihagiai, mwikirindi gititikanetie wagani, na ruruka rwa andu ekinai, mwiciana ituire ithukagia maundu. Ni matirikite Jehova, makamena ucio mutheru wa Isiraeli, makamuhutatira magacoka na thutha. He kai mwirurire rwihagiai, ruriri rwihagia ni rurekagiririo ni Ngai, rukarekererio ruriri rungi ruria rukuhinyiriria ruriri ruru rwihagia. Ruriri rwitu ni rwihagia. Rekei tuthaithe Ngai ndakae guturekereria. Rekei tuhoe Ngai ndakae kwaga gutuigua. Rekei tuthaithe Ngai atuthikiririe tu na twamukirie twakaya, tondu twi ruriri rwihitie rukoima njira-ini cia Ngai. Twi ruriri rwihitie na twi ruriri rwihagia. Ngai ni andeithitie ni ndutite wira na Mubaruya, ni ndutite wira na Mujaluo, ni ndutite wira na Mugikuyu, ni ndutite wira na Mukalenjini, na iguaga mwi wabici ri. Bwana asifiwe sana. Uigua mwi wabici, ogo ni ithaa ria guthie ria kuria raji, ogo ni Mubaruya mwiraga umekula kuku wewe, ukaigua Gikuyu gikiingirirwo gikirwo unajua githeri sio chakula wewe. Unaenda kuitisha githeri hapo ya 10 na githeri kwetu tunakunywa chai naye ni ya breakfast. Mujaruo kero, Jaruo na ugali. Bwana asifiwe sana. Andu aria manaruta wira, ni ndutite wira na andu acio the. Ogo ni muitambo kaigua kiro, umekula muthokoi wewe. Bwana asifiwe sana. Na andu acio makoragwo makiruta wira me kindu kimwe, maiganagirirwo guo tondu marokaga wabici imwe, magatindania na mundu ucio muikarite nake ihinda ria mwaka umwe 2 3 miaka 10 murutaga wira na mundu. Bwana asifiwe sana. Ona wa mwaga mathaa meri ukoria kwani nani ameenda wapi? Bwana asifiwe sana. Tonenda kumujuliira hali. Ngai witu ni atuiguirire tha. Andu a Ngai ni aruruka rumwe, magayanagio ni anene. Ngai witu ni umwe. Ngai witu ni mutugi. Wakisi na ndizi na miwa. Taru ni nyendete ngwaci cia kwao muno, na igwa cia kwao. Bwana asifiwe sana.
githe mutiakinyita Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩandĩka mũbaruya ũĩ kũruga ngima na nyeni, ingĩona gwakwa kwandĩkwo mũbaruya nĩ njũragia Recho wakwa nĩkĩ ũĩ kũruga? Nĩ arugaga gakima na tũmanagu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ rũrĩrĩ kũrĩ rũrĩa rũkoragwo rũthondekeirwo, no rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũriganĩirwo nĩ mũharatĩ wa ruo. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũriganĩirwo atĩ mwene ruo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo ndegwa nĩ ũĩ mweneyo na ndigiri ĩkamenya mũharatĩ wayo, mũharatĩ wa mũmĩathi, ithuĩ nĩ tũriganĩirwo atĩ Ngai witũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ kaĩ twĩ rũrĩrĩ rwĩhagia mwĩkĩrĩndĩ gĩtitikanĩtie waganu, nĩ mumĩte mĩkĩra-inĩ yanyu ya maũndũ, ngĩũka ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, o rũrĩrĩ kĩrĩa rũrĩaga. Tarĩu Mũkalenjin nĩ athondekaga iria rĩtagwo music, rĩtukanĩtio na makara. Nĩ tũĩ music ti ya Gĩkũyũ, nĩ ya Mũkalenjin. Na we warĩnyua rĩ, ũigua rĩ rĩega, nao nĩ marĩmenyerire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma rũrĩrĩ rwitũ rwĩhie nĩ nda na kwenda gũtukania marigũ music, kwenda gũtukania kĩgwa ngwacĩ, ndũma. Ndũramenya mũharatĩ waku nĩ ũrĩkũ wa kũrĩra, na ndũramenya nĩkĩ kĩ mũharatĩ-inĩ waku. Taũkwo nĩ mũrĩre waku na mũnyuĩre waku na mũikarĩre waku, no taũkwo nĩ mũhoere waku na mwĩtĩkĩrie waku, tondũ we wĩ wa Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. No koroku ũkĩingĩra rũrĩrĩ-inĩ rwitũ atĩ rũrĩrĩ rwitũ gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka nĩgetha endie mũrũ wa ithe nĩgetha one mbeca. Na nĩkĩo twĩragwo ukuyu na pesa, ukuyu na pesa ni wabaya. Nĩ kwanathiĩ kamũgweto ta kau, no ti ithuothe. Bwana asifiwe sana. Ukuyu na pesa, to twĩ rũrĩrĩ rwĩhagia, kĩrĩndĩ gĩtitikanĩtie waganu na rũruka rwa andũ eki naĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana itũ iria ithũkagia maũndũ nĩ matirikĩte Jehova, makamena ũcio mũtheru wa Isiraeli, makamahutatĩra magacoka na thutha. Nĩ kũnyarara tũnyararĩte Jehova rũrĩrĩ rwitũ, tũkahutatĩra Ngai ũyũ tũgacoka na thutha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũcokie njĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, atĩ makamũhutatĩra magacoka na kĩ? Na thutha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Nĩkĩ gĩgĩtũmaga mwende kũhũrwo mũgĩkĩrĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka. Nĩkĩ gĩgĩtũmaga mwende kũhũrwo? Nĩkĩ gĩtũmaga mwende kũherithio nĩ Ngai? Ũguo nĩ inyuĩ mwendaga kũherithĩka nĩ Ngai, kũherithio nĩ Ngai. Mũtirekei tũcokerere njĩra cia Ngai,
tutige kwĩrirĩria mbara ya mahũra ma Ngai, na mbara ya mahũra ma Ngai nĩ nditũ. Nĩ ũrekagĩrĩrio moko-inĩ ma mũndũ mwaganu nĩgetha akũherithie, tondũ nĩ kũhũrwo ũrahũrwo nĩ Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩkĩ gĩtũmaga mwende kũhũrwo mũgĩkĩrĩrĩria kũrema? Bwana asifiwe sana. Mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka. Ihinda nĩ gũkinya mĩtwe yothe ĩrware na ngoro ĩringĩke, tondũ ũrĩa ũreciragia tiguo, tondũ ũrĩa ũĩ tiguo. Amen. No kururire hau. Mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka. Tekitũthome kamũraini ka gatandatũ. Kwarũma ikinya nginya o mũtwe rĩ, hatirĩ handũ hagima, no nguraro theri na mĩtũnda na ironda cia ndĩra nacio ti hihĩre kana ikohwo ona kana ikorororio na maguta. Ti hihĩre ona kana ikorororio na maguta. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ka mũgwanja no thikĩrĩrie wega. Bũrũri wanyu nĩ mũkiru ihoru, namo matũũra manyu magacinwo na mwaki. Thĩ yanyu nĩ ĩraninwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ o mũkĩonaga, ĩgakira ihoru o ta ĩng'aũranĩtio nĩ andũ akũngĩ. Nĩ mwaigua andũ a baba? Aria baba mũrĩaro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩaro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, nĩkĩ girĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria baba mũrĩaro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria haha. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao no makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩaro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Reke ngũcokerere kamũraini ka mũgwanja twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu nĩ Jethero. Bũrũri wanyu nĩ mũkiru ihoru, namo matũũra manyu magacinwo na mwaki. Thĩ yanyu nĩ ĩraninwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ o mũkĩonaga. Ariũ na arĩa a baba mũrĩ ahoro o mũkĩonaga, ĩgakira ihoru o ta ĩng'aũranĩtio nĩ andũ akũngĩ. Reke tũheo rwĩmbo rũu. Kũrĩta twĩkĩre rwĩmbo rũu nĩ rũrendikĩte rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩaro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria
mundu njira yake aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge ikigiriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni mai merire matingetigana aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge mwiriga woragia birimi ukeio matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge muremi wa maundu maingi njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithite ngoro kiugo wa saitani roho kakihingurira ngikena na ngiririria roho tuthie nake aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge aria mena nguo njeru othe marĩ naku na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge iria mukona mwamenwo na muthurwo ni andu nao ni makaerithio ni muraika wakwa aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge ikigiriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni mai merire matingetigana aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge mwiriga woragia birimi ukeio matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana
ati muhiriga wa Oragi Hafiri no ukehio. Bwana asifiwe sana. Muhiriga wa Kaini no ukehio. Na aria maregete roho magituaga ni a Ngai makigwatira thino tari yao, hindi ni gukinya Ngai witoro tuiguirira tha ariu na arithe witu. Tereke tuthome kamũra-inĩ ga 8 na ga 9 tukinyie hau. Nake mwarĩ wa Sayuni atigĩtwo wiki o ta gĩthũnũ kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, ona kana ta kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge, kana itũũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciendete kũrĩtunyana. Rĩu hihi nĩ mũkũnyita andũ a Ngai? Njokere rĩngĩ. Nake mwarĩ wa Sayuni atigĩtwo wiki o ta gĩthũnũ kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, ona kana ta kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge, kana itũũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciendete kũrĩtunyana. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ndĩkie. Guca Jehova mũnene wa ita atũtigĩirie tũtigi tũnini mũno twa andũ-rĩ, tũngĩtuĩkĩte ta Sodomu na tũkahanana na Gomora. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rũtingĩthira ta Sodomu na Gomora. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ mũraona ta mũkũruta sadaka ũmũthĩ kana nĩ mũmakire? Ĩno thimũ ĩrĩa mũhũthagĩra na ĩno ĩngĩ, na ĩyo ĩngĩ ya Reverend Rachel, na paybill number na account number. Take gucokerera raini ya mũico. Guca Jehova mũnene wa ita atũtigĩirie tũtigi tũnini mũno twa andũ-rĩ, tũngĩtuĩkĩte ta Sodomu na tũkahanana na Gomora. Tũtigũtuĩka ta Sodom na Gomora rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũtiĩthira, tũtiĩhuka, ona twakorwo tũgũikara tũhana ta gĩtuamba kĩrigicĩirio kĩna marenge matheri. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ mũthabibũ ũrĩa wa Jehova, Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai, mũtikĩhothe niĩ thiĩ ngarĩkĩrĩrie kũnyuĩra tũmaĩ tũu tũngĩ na hau hangĩ harĩa itegũkwĩranĩha, tondũ wahota gũka ũnjĩre ngũgaĩre maĩ makwa athiĩ kũgaĩra thaa ici. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai ũtũhithe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kumĩria mĩtwe. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwanĩka ithũri citũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha igweta. Twakwambararia tondũ wĩ Ngai. We ohithaga andũ aku hitha. No hithe mũtumia wakwa na ciana ciakwa na ciana ciakwa cia kĩroho. No hithe kĩgongona gĩkĩ, no hithe kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩarũma. Mũgambo ũyũ ũtaũrĩre andũ aku na njĩra ya Roho Mũtheru. Kiugo gĩkĩ gĩtaũrĩre andũ aku na njĩra ya Roho Mũtheru, tondũ aya nĩ ariũ na arĩ a maitũ. Aya nĩ ariũ a baba,
aya nĩ arĩa maitũ matirĩ ũndũ moĩ na nĩ wa Isiraeli ihinda rĩrĩ, na tondũ nĩ kũrĩ na tũtigi tũrĩa tũtigarĩte tũnini, nĩtuo tũgũtambia tũrĩa tũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mutikiraria thayo, tuonane rũcinĩ Ngai witũ atũhotithia tũigue ũrĩa Ngai egũkorwo atwarĩirie gũgĩkĩa. Shalom, shalom, shalom. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wonetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake, ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria, warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra ũkombo-inĩ, ti-therũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkunoria. Waiheo wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera, tondũ wĩ mũkunoria. Ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga, arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ, agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa nĩamũ. Ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo, ndagwĩta mũkunoria. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. We wanakunoria.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.